Gatagati ga kiumia giki kanjũ ya magavana nĩguo ĩratangathire mũrũgamo wayo na kuga ndĩranyita mbaru mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ hamwe na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kuma kũrĩ kaunti, kũrĩa kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie arutwo PP1 nginyagia grade ya 9 gũkoragwo rungu rwa mũrũgamĩrĩri ũmwe. Mũrũgamo ũyũ nĩguo ũgucĩrĩirie kamĩtĩ ya gwetha ũiguano gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari gwĩtia mũcemanio kerĩ ga kiumia twerekeire gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na mwena wa thirikari itanya rĩ kweheria wagagu ũyũ. IGRTC has taken note that there was need for further consultations between the two levels of government arising from the issues most recently raised by the Council of Governors, and in particular, especially in the area of early childhood development, but we can also say there are important aspects of the whole sector which require consultations between the two levels of government. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kĩthiji Kĩrago augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka rungu rwa gatiba ya ihinda rĩrĩ, kuona nĩ ũkũranĩte thukuru cia natharĩ gũkorwo irĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. There has not been a case so far of the transfer of functions of ECD from county governments to national government. In any case, it cannot happen outside the framework of either of two things, either change of the constitution or by invoking Article 187, where the two levels of government can agree to share aspects of the function. Kĩthiji nĩ orĩtie honge ici cierĩ ithingate gatiba na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo ihote kũiguithanĩria, akiuga gũkinyanĩria na rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhotete gũtuithania ngucanio kĩhĩri gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na thirikari nene. If there is need for reforms in the sector, let there be consultations between the two levels of government. And instead of waiting, as far as IGRTC is concerned, instead of waiting for issues to linger out and for exchanges to take place, what is most important, as the Constitution requires, and as IGRTC is mandated to do, is for us to ensure that there are consultations. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno ndagĩtarĩ KURI augĩte nĩ mũtaratara mũnene wa gũthamia motungata ma natharĩ kuma kaunti-inĩ nginyagia thirikari-inĩ nene. The process of transfer of functions is robust. It is not an event. It's a process. So the process is continuous for it to be concluded. So in due course, like I said earlier on, we will keep engaging and informing the public through the media. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ MATHEW. Ndũng'ũ.